Itũra-inĩ rĩa Gĩcagi Ituro Gatũndũ ya mũhuro. Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Mĩrĩ Wanjikũ kũrĩa maya namo nĩ matigari ma mbũri ciake. Nyamũ ĩrĩa ĩrekũĩrwo gũkorwo arĩ ngarĩ ĩraire ĩgĩtambura mbũri kenda cia Wanjikũ na kũmũtũngia hathara ĩtarĩ gĩthimi akiuga mbũri ici nĩcio endagia akahota kũhingia mabataro make ma kĩmbeca. No nyende ndĩhe tondũ ta rĩu ndĩratuithĩtie thara mũingĩ ũcio akua maita macio matano na ndĩratuithĩtie na gathendi karĩa ũhete we. Kĩroko kĩa ũmũthĩ tucemanirie na kĩmako kĩnene mũno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ witũ wa maitũ witũ. Mbũri ciake kenda cirĩtwo nĩ nyamũ tũtoĩ nĩ ĩrĩkũ. Aikari mwena ũyũ maugĩte nĩ ũndũ matigĩte na hahũ nene amu gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere itũra-inĩ rĩrĩ, na nyamũ ĩno yaga kũhĩtana nayo nĩ gũtũma mahinge ciugo na kũmatiga matarĩ kĩndũ. Thara ya kũigana nĩ tũtũngĩtie he mũthuri ũngĩ ũrĩa harĩa mũrĩmo warĩrĩirwo mbũri mũgwanja, although ndiũĩ kana nake atwarirwo atĩa, ĩtagwo Njũgũna wa Gĩthu, ndiũĩ nake arĩrĩirwo mbere yakwa hanini. Maugĩte kĩeha kĩao kĩnene nĩ atĩ ona thengia gũkorwo magĩkaya mahinda kwa mahinda, kĩrĩro kĩao gĩtiguagwo na maumanagia gũtigwo mekonotete. Na nĩ njĩrĩga kũrĩrwo mbũri itũra-inĩ o rĩrĩ, na ngĩgera ikĩro-inĩ itigarĩte ndambire gũthiĩ kwa headman, ngiuma kwa headman akĩndũma borithi, ngiuma borithi akĩndũma maũndũ-inĩ maingĩ ona Kĩrĩma Mbogo no thiĩte thabarĩ igĩrĩ no ndionire kĩhoto gĩakwa. Na ndathire na nginya na mbica ona rĩu no ngĩigĩte mbica icio no kĩhoto gĩakwa nĩ kĩa pugucirwo nderirwo atĩrĩ atĩ ndietire game park. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marathingata maabithaa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS mekinye itũra-inĩ rĩrĩ na makorwo makĩhĩtana na nyamũ ĩno ĩtanahũgũkĩra andũ. Ona ĩmwe ĩhonokire ci ciothe kenda cikomete gũkũ thĩ ciĩ mũruruma na tũtiũĩ nĩkĩ gĩcirĩire. Nĩ ithecetwo gũkũ ngingo-inĩ na ikarĩo na gũkũ thutha. Nyamũ ĩno ĩngĩcamania na mũndũ na nĩ ĩkĩrĩ hũtu rĩ, nona nĩ kũrĩa mũndũ ũcio, na rĩu ĩkĩrĩte mũndũ rĩ, angĩkorwo ona nyamũ ici irarĩo itirona kĩhoto gĩacio rĩ, ona mũndũ kweri no one kĩhoto. Kuona gĩkĩ tikĩo gĩko kĩa mbere, rĩu aikari marakaĩra thirikari ĩkorwo ĩgĩtacũkia makinya ma naihenya nĩguo kũmagitĩra na hathara makĩria ya mũthemba ũyũ. Ngiribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Ituro Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.